Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wacege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10, Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wacege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa 5 kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa, wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ Nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri o mweri, marĩa magakorwo me ma mweri wa ĩtandatũ, mweri ithathatũ, na nĩ tũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩ tũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mwiroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku, na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ago na aragũri na akaridei na ahoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesu nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime na ũtũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera o maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku. Nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, ona ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere, tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Caitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera o kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ, tũtikuorwo ruoro nĩ Caitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ. Tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha. Nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ ruohonokio waku, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ, aya mũhuro wa riũa, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Ngai tũhotithie na ũtũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Ĩkĩra rwĩmbo ruogoci thĩinĩ witũ, ĩkĩra rwĩmbo ruotorania thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twehitha moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, o rwĩmbo ruogoci, o tũkũgoce we Ngai witũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa mũno, tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ. Mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ, ũguo tũtiĩgarũrũka. Tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ, tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera. Nĩ tũretereire Jehova, nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ, nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ, no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Magũrũ ma athuri aya, magũrũ ma atumia aya, magũrũ ma anake aya na airĩtu aya, ona magũrũ makwa Ngai mohe wega ihiga-inĩ, manyitie wega ihiga-inĩ, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo. Ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ, nĩgetha twĩhande wega, nĩgetha twarie mũgambo waku wega, nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cia anake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku, itikuohwo nĩ caitani. Nĩ twarega na ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, amen, amen. mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na ngakena ni kumenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ andeithĩtie na akandũĩrĩra na akahotanĩra. Ndĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩkĩo atũiguĩrĩire tha, agatũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, rekei tũmwambararie, tũmũhoe na tũmũcokerie ngatho, nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa twĩhokeire. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararĩria kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩnene o tawe. Mĩgambo yaku nĩ ĩtũkinyĩrĩire, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndongoria Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njohera mawĩhia na mawaganu makwa. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma, tũra wĩ mwĩhokeku. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũra ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, tũra Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndetĩkia wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya wetĩkĩra gũtũgomithania hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na ũtũhe kĩrĩko kĩega, kĩrĩkĩrĩro kĩega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ni arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo wega nĩ Ngai witũ, na no tũkiuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twakĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gũkĩaria o kiugo kĩa Ngai. Na rĩu ningĩ no tuonana rĩngĩ na inyuĩ twarie o kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, ona hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, ona ũtorania wa Ngai nĩ mũingĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, o harĩa ũrĩ, o harĩa ũrathikĩrĩria, harĩa ũrerorera ũrĩ. Nĩ ndĩranyitire nĩ kũrĩ methikagĩrĩria me wĩra-inĩ audio ya Theophilus FM, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, tondũ rĩngĩ nĩ njũĩ no mũkĩremwo nĩ kwĩrorera mũndũ e wĩra-inĩ, no nĩ kũrĩ mekĩraga tũiaboni na magĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai, niĩ hakwa mwene nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrĩithia ngoro ĩno yakwa, meciria makwa, na akamenyerera. Ũguo ndĩna ũira wa atĩ Jesũ nĩ mũhotani na nĩ oimire kaburi-inĩ, na ndĩna ũira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. O mũndũ aragia ũhotani ũrĩa ahotanĩirwo, na nĩ ndahotanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ mũno, na ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kwaria mũgambo wa Ngai na kwaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na no tũrathomire mũthenya wa ira, na tũragĩkorwo harĩ o harĩa tumĩte, harĩ o harĩa tũkinyĩte, na harĩ o harĩa twerekeire. Na harĩa twerekeire, Ngai no egũtũhe ũũgĩ, Ngai no egũtũhe ũtaũku, Roho Mũtheru wa Ngai no egũtũtongoria nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, ira nĩ tũracokereire laini ya kanana, na tũraria ũhoro wa andũ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na no wega tondũ andũ nĩ maroiga nĩ marataũkwo na makahingũka maitho ũhoro-inĩ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, na ũgataũkwo mũhianano wa kũhoywo no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mwana waku, no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mũthuri waku, na no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No ũingĩrio gwaku nĩ mũndũ o wothe. Na nĩkĩo ũrona ciana rĩngĩ nĩ irathiĩ ikoma mũtwe cia anake na cia airĩtu, magathiĩ makoiga mathiĩ kũrutwo kĩrĩra. Kwanja hũthĩre kiugo gĩkĩ gĩa single mothers. Single mothers nĩ njũĩ nĩ marĩ na thĩna arĩa mena anake, tondũ nĩ magerithĩirio ruo-inĩ, aingĩ ao nĩ ciana ciao cia anake, mathiĩte na kũu nja makarutwo irĩra cia ndaimono, irĩra itaragocithia Ngai wa igũrũ, makenda goka kũrutana kĩrĩra kĩu nyũmba tondũ marona nĩo arũme mũciĩ-inĩ ũcio, marona nĩo athuri mũciĩ-inĩ ũcio, makanyarara manyina, kĩrumi kĩa mbere gĩkaingĩra, tondũ mũndũ wa gũkanyarara ithe kana nyina ũcio arokua, na hau matirutagwo mũno sana sana arĩa matarĩ na maithe, na arĩa maithe mao hihi makĩhurũkirio nĩ Mwathani, kana arĩa magĩtiganire magĩteirwo. Maruo macio andũ nĩ makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ ũkorete kwĩna ruo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ, tondũ nĩ ũrakora wĩ wiki na ũrarera ciana ciaku wĩ wiki, ũgakoraga mwanake waku akinywo nĩ ihinda rĩa kũgimara, brothers ciaku tondũ nĩ amwe na ũrĩa ũngĩ makahoithia mwana waku mĩhianano, na nĩma magoka makoya mwana waku makamũtwara kũrĩa mekwenda, makamũroria kũrĩa mekwenda, na mwana ũcio agĩcoka moko-inĩ maku arakuona ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe, ona akarigwo we wĩ kĩ na wĩũ, na maragũthũkĩria mwana meciria na ti magũthomithĩrie, marakũmĩria mwana mũtwe ti magwakĩre ploti, ti makũhere mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩu single mothers magakorwo nĩ marĩ na mathĩna maingĩ, na nĩ marĩ na maruo maingĩ, na nĩ marĩ na ruo rwĩ thĩinĩ mũno kũrĩa maragererio nĩ bamĩrĩ ciao. Na ngakena nĩ kũmenya ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo na tũtikũria andũ maikare ũrĩa marenda, ona ithuĩ ndũgatũrie tuge ũrĩa tũkwenda, twĩrirĩirie gũtũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩu ũrona tarĩ kĩo gĩkinyu gĩaku, niĩ ndingĩkĩigua na ndingĩgĩthikĩrĩria hamwe na nyũmba yakwa, nĩ gĩaku, ikara kĩu Ikara kiugo-inĩ kĩu, kĩrĩra-inĩ kĩu, we na mũkaguo na ciana ciaku. No kĩrĩa tũkũhota gũthara nĩ tũgũthara. Kĩrĩa tũkwarĩria kĩigue ũhoro wa kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ tũkwaria. Na mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua na kũnyita anyite. Mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Ciana nĩ inyarirĩtwo ũhoro-inĩ wa ũinamĩrĩri wa mĩhianano nĩ harĩa mathaa marathirire na nĩ cingĩrĩtio ũhoi-inĩ wa mĩhianano mũno nĩ a mamawe, nĩ a baba wao mũnyinyi, tondũ rĩngĩ your sister nĩ agĩkuire agĩtiga mwanake kana arĩ ona mwanake. Bwana asifiwe sana, na akĩgĩrĩire mwana hau riko-inĩ, na ũgakoraga mwana ũcio nĩ omio mũtwe nĩ mama wao, nĩ baba wao mũnyinyi, nĩ cousin yake, na aciari magakorwo no marakaya. Mwathani arogocwo mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamakĩra ciana cianyu cianake, arothamakĩra ciana cianyu cia airĩtu, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ macio ndĩraria ti mageni na inyuĩ, tondũ amwe anyu no mahĩtũkĩire maruo-inĩ macio na no mahĩtũkĩire mathĩna-inĩ macio. Nĩ njũĩ nĩ Ngai ũgũthara rũciaro rwanyu, nĩ Ngai ũgũthara ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu. Na nĩkĩo ũrakora mũirĩtu ndaraigua thĩna kũingĩria ndawa ya kũrebia nyũmba kwa nyina, na matiretigĩra athuri thikũ icio, na matiretigĩra maithe, na matiretigĩra manyina, tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire atĩ arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Nĩ kũrĩ Ngai ĩrambarario ya waganu, nĩ kũrĩ Ngai ĩtheremete mũno ya waganu, nĩ kũrĩ Ngai yambararĩtio mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya mwarĩguo e kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya mũrũguo e kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, tondũ kwaya gũkorwo e kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism nĩ aingĩria kĩgongona kĩa Ngai ĩngĩ gwaku mũciĩ, na we ndũrĩ mũhoi Ngai, we ndũrĩ lesbian. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku na meciria maku. Ona ũkĩ address ũndũ ũcio na ũkĩwaria, ũmenyerere mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwanake waku nĩ aingĩria kĩgongona kĩa gayism mũciĩ, na ndũĩ ũramwĩta ũkababa, na ũraigua ũkababa gaikare o ũrĩa ũkwenda we, o ũrĩa gekwenda kababa ũrĩa kariuga. Mwathani arogocwo, tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ othe mahoe mĩhianano na mahoithio mĩhianano na hinya. Ũgakoraga kababa kau nĩwe ũrakagũrĩra mũbuto wa gũcagi, kababa kau nĩwe ũrakagũrĩra kĩratũ, no nĩ kangĩ. Ũguo nĩwe ũratumberia Ngai ĩno, nĩwe ũratumberia ũhoi ũyũ wa mĩhianano. Nĩ kũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩkĩo ndamwĩrire mũreke twarie thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13 nĩgetha ndĩmũhe ũhoro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ maragerera thĩinĩ wamo. Mũirĩtu waku akiumagara agĩthiĩ thukuru e lesbian, nĩwe ũmũheaga tigiti, nĩwe ũmũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona nĩwe ũmwĩraga tũkuo tũrĩa egwĩkĩra, na tũrĩa akoragwo e mũsexy na tũrĩa akoragwo atarĩ mũsexy. Ũkamwĩra mwana wakwa wĩhumbe gaka, mwĩrĩ ndũhithagwo mũno. Nĩ kũhoya ũrahoya mĩhianano, nĩ kũinamĩrĩrithio ũinamĩrĩrithĩtio mĩhianano nĩ mwarĩguo na mũrũguo na ndũramenya. Kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩ gwaku nyũmba thĩiniĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte, ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte, ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte na ikehĩta mũno. Na wakorwo wĩna mwana, kenaga wona mwana waku, kenaga wona mũirĩtu waku, ona mwaikara thĩ mwacira kiugo kĩa Ngai, ũkamũragia na rĩu mwarĩ wa ithe witũ rĩ, mwana wakwa ndũkaingĩre mwena ũrĩa ũngĩ, ndũkaingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ndũkaingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tondũ ciyũrĩte kuo thĩinĩ wa mayuthi, yuthi-inĩ, ciyũrĩte kuo thĩinĩ wa makanitha, gũtirĩ kũndũ itarĩ. Na ndikwĩrwo ndigũkwĩra gwĩ kanitha mũtheru atĩ ũtarĩ na mwanake wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, ndigũkwĩra kwĩna kanitha mwega ũtarĩ na mũirĩtu wĩ kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia. Na ithuĩ nĩ twaragia na andũ aingĩ, tani andũ nĩ mahingũkagĩra ngoro mũno rĩrĩa tũratũngana nao, na tũkaria mũno nao, na tũkendana mũno. Nĩ metĩkagĩra kũnyumbũrĩra, akanjĩra na usiambie dadi, wacha nitakwambia ukweli, niĩ nĩ ndĩ girlfriend mwenzangu. Ũngĩagokaga kwĩra mimi na nĩ mwanake, mimi ndiye nakuanga mbimbi ya huyo mzee. Na mara ya kwanza alinipatia 2 niende ninunue trouser na rofa. Roba ngakĩũria nĩ ndũ, ngakĩrwo nĩ tũratũ twĩho twĩtagwo roba, ndiũĩ twagĩtirwo ũguo no. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, rekei ariũ na arĩ ithe witũ tũnyitane moko, tondũ nĩ kwĩhu na nĩ kũritũ. Ũhoro wa kũhoya mĩhianano, ruta ũira wa ngoro yaku, ruta ũira wa meciria maku, ruta ũira wa mwĩrĩ waku, uge niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano ndĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ndikũinamĩrĩra mĩhianano ndĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ndiroiga kwĩ mwana mwega na ti mwana waku ndĩracambia, ũririkane ona niĩ ndĩ mũciari na ndĩna ciana nyingĩ, niĩ ndĩ ciana nyingĩ, na tondũ ndĩ mũciari rĩ, Ngai witũ arotũteithia. Ndingĩrutĩra mwanake wakwa ũira, ndingĩrutĩra mũirĩtu wakwa ũira, no nĩ ngwaria mũgambo ũiguĩke thĩ yothe, nĩgetha tũmenye ũhoi ũyũ wa mĩhianano na kĩgongona gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩkinyĩrĩire andũ othe matũraga gũkũ thĩ. Ona we wakorwo nĩ ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, menya mũthuri waku ũrĩa atariĩ, menya mũtumia waku ũrĩa atariĩ. Nĩ ndĩramakire mũno mũthenya ũngĩ mũtumia okĩte kumbũra, na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania mokĩte kumbũra marĩ erĩ, magĩũka kumbũra nĩ manyitanĩire ũruti-inĩ wa nda, mũthuri na mũtumia, na moka kumbũra nĩ manyitanĩire ũruti-inĩ wa nda, ndigũkĩmagweta marĩtwa. Mũtumia akĩnjĩra ndĩna ũndũ ngwendaga gũkwĩra private, mũthuri akĩnjĩra ndĩna ũndũ ngwendaga gũkwĩra private, na ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩno na nĩ nyũmba ĩmwe rĩ, ũndũ private woima kũ? Ariũ na arĩ ithe witũ, ũndũ wa hitho rĩ woima kũ? Ũgakĩmera ona nĩ wega, tondũ rĩrĩ wahota kũnjĩra kaũndũ karĩa gakũrakarĩtie mũno, na rĩngĩ ndũrĩhota kwĩra mũtumia waku kana mũthuri waku. Ngĩigua tũũndũ tũrĩa ndĩrerwo private nĩ mũthuri na mũtumia, mũthuri agoka agakwĩra na rĩu rĩ, niĩ ũhoere Ngai mũno andute kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, tondũ mũciĩ ngoragwo ndĩ kuo ceremonial, ngoragwo ndĩ mũciĩ ceremonial, noguo nĩguo ngĩ ciĩkaga, noguo nĩguo itariĩ na nĩguo ihana. Monanagia atumia ao ceremonial na muone nĩ athaka, no me hau makĩgeria kũmũhinga maitho. Bwana asifiwe sana. Agoka akanjĩra, mũtumia nake agoka kaũndũ private, na ngamwĩra kau nĩ gaitũ nawe hinga, ona ndingĩtinda ngĩra mũtumia kana mũthuri. Agoka agakwĩra na niĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩ mũtumia mũrata, ngoragwo ndĩ lesbian, na nĩ niĩ rikurutaga airĩtu, nĩ nyingĩrĩtie atumia aingĩ mũno, na rĩu tondũ nĩ tũrareconcilire na mũthuri wakwa rĩ, tũgwĩka atĩa, ngwĩka atĩa nĩgetha nyume kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia? Mũthuri ndoĩ mũtumia nĩ lesbian, mũtumia ndoĩ mũthuri nĩ gay. Ũguo rĩ, kiugo gĩkĩ gĩkahinga ariũ na arĩ ithe witũ thĩinĩ wa raini ya kanana, na maandĩko maratwĩrire atĩrĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13 raini ya kanana, na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Ũgakoraga andũ acio nĩ makumbũrĩra, no gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwĩhithanĩra mehithanĩire, nĩ kwĩhithanĩra mehithanĩire. Na mũtumia ũcio anjĩrire kwĩ hĩndĩ mũtumia wake acokire ũrĩa mũndũ agĩcokaga, agĩkora mũtumia ũcio mũrata wake e gwake bedroom. Mũthuri agĩkora mũtumia mũrata wa mũtumia wake e bedroom, na rĩu mũtumia rĩ ndakĩũragio mũno, tondũ korwo nĩ mũndũrũme nĩ mbara ĩngĩ yarĩ kuo. No mũthuri ndeciririe, tondũ mũtumia rĩrĩa amenyire nĩguoka ambĩrĩirie kũina, we wang'ania, niĩ ndigũkũhatithia rumu ĩno yaku rĩngĩ, ndingĩkũhatithia rĩngĩ, nĩ ũndutithagia wĩra mũru mũno rĩrĩa ndoka gũgũcerera. Hĩndĩ ĩyo mũthuri arũgamĩte hau aretua ndaramuona, niĩ ũnjĩrage nginya ngũbangagĩre nguo ciaku. He, mũthuri akĩmũria nĩkĩ ũreka? Haiya, kawĩ haha nyina ithe wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ndahiũhire gwĩciria, mũthuri ndahiũhire gwĩciria, tondũ aranjĩraga nĩ kahinda ka mĩaka ĩna mĩthiru. He hĩndĩ ũhoro ũyũ ũtaraimbũkĩte mũno, no nĩ kĩgongona gĩkũrũ, nĩ kĩgongona gĩkũrũ mũno kĩa ndaimono. Agĩgĩthondeka indo, agĩgĩthondeka nyũmba, nĩguo akiuga, hĩ, Ndũgũ ĩno yanyu nĩ yakĩra. Yani ũmũthambithagia nginya bedroom. Ĩĩ niĩ ndĩmũthambithagia nginya bedroom. Ndũĩ rĩu mũrata rĩ ũndũ mũtarahithana rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkora mũtumia aikarĩte gwaku ũkamũria ũkire rĩ, njũkire thaa 4 cia rũcinĩ, watinda ũgĩka atĩa? Nĩ ũrĩkora mũthuri atindĩte na mũthuri waku ũmũrie wathikũ, muma kũ, mũhana atĩa, nĩkĩ mũreka na thikũ ici nĩ kũũru. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ehĩtĩte na ndũngĩrutĩra nginya mũthuri waku ũira, ndũngĩrutĩra nginya mũtumia waku ũira, tiga arĩa makũrĩtwo na makohorwo cioho-inĩ cia ndaimono. Ndũngĩrutĩra mwana ũcio waku ũira. Anake arĩa marutĩte ũira kũrĩ niĩ nĩ aingĩ, airĩtu arĩa marutĩte ũira kũrĩ niĩ nĩ aingĩ, ona kũrĩ angĩ mokire brothers makĩnjĩra niĩ ngoragwo ndĩ gay. Na nĩndacokire kũ realize ona my brother ũyũ mũnyinyi nĩ gay, na niĩ nĩ niĩ mũkũrũ. Niĩ nĩ niĩ mũkũrũ. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Ndũkorote mũndũ. No rekei tũthiĩ na mbere na gũthaithana, na tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Na nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkũrwo akũrwo, mũndũ ũrĩa ũkwenda kumbũra na oige Jesũ nĩ mwathani, oige Jesũ nĩ mwathani. Na gũtirĩ kĩndũ kĩhĩngĩcĩte andũ ariũ na arĩ ithe witũ ta ũhoro wa andũ othe kũhonoka. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũthuri ũmwe ndirikanaga etagwo atĩa, ona itharia mwathani arogocwo. Ona ngwĩciria konde ta rĩu nĩ angĩongerera ona ngĩ mwathani arogocwo, lesibiani mwathani arogocwo, mwathani arogocwo yatuĩkire itherũ. Ndirikana no wainĩte rwĩmbo rũu na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maya na no tũrathiĩ tũgĩthomaga na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga. No menya waigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Kaingĩ nĩ twambĩtie kũbocwo kũhoya mĩhianano tondũ nĩ kũhandĩtwo kĩgongona kĩũru mũno gwaku nĩ mwarĩguo, no ndũramenya. Nĩ kũhandĩtwo kĩgongona kĩũru mũno gwaku nĩ mũrũguo, no ndũramenya. Single mothers nĩ mahandĩirwo igongona njũru mũno nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ta rĩu hĩndĩ ya kũgimarithia ciana makerwo ehera na nĩma warora na ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, gũtirĩ mũndũrũme ũngĩgĩtirwo nĩ mũtumia. No ũgakora arĩa moya mwana waku arĩa mũciaranĩirwo nao ankwa mwana, Bwana asifiwe sana, magakorwo andũ acio me igongona-inĩ cia kwarahũra maroho. Mwana waku agĩũka agoka oĩ kwarahũra maroho na arakuona ta mũtumia mwĩhia na nĩwe nyina. Kĩgongona gĩkaingĩrio gwaku mũciĩ na ũkambĩrĩria gũthaitha mũrũguo, githĩ ndwakĩmũinamĩrĩra. Ũkambĩrĩria gũthaitha mwarĩguo, githĩ ndwakĩmũinamĩrĩra. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Isiraeli nĩ muonaga na nĩ tũthomete maandĩko macio na no tũkũmacokera. Nĩ kũrĩ andũ mainamagĩrĩra ngai cia mĩhianano makagĩa na mwenjere wao, na nĩguo gũkoraga mũndũ enjetwo mũhũko atekũmenya rĩarĩ ithaga rĩa kũgocithia ngai cia mĩhianano. Ũguo no andũ menjetwo mũhũko akanina njuĩrĩ haha biũ agatigia njuĩrĩ haha, ĩyo nĩ design. Na andũ acio nĩ mamenyekaga, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, nĩ tondũ wa mwenjere wao, nĩ tondũ wa mũikarĩre wao. Ngai nĩ ekũrehe ũndũ na nĩ arehete ũndũ wa gũtũma andũ arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano makamenyeka. Toguo andũ acio menjaga mũhũko, Bwana asifiwe sana, mamenyekaga kiugo-inĩ kĩa Ngai makamenyeka, aya nĩ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali, nĩ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, nĩ arĩa matagararaga mĩaki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũthara na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ona ũngĩona mũndũ wenjetwo mũhũku ona ũmũthĩ, niĩ ndirikanaga maandĩko ma Ngai ũrĩa moigaga. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũkandĩkaga ũndũ ngoro-inĩ yaku, ũkandĩkaga ũndũ meciria-inĩ maku, ũkandĩkaga ũndũ ngoro-inĩ yaku, Tondu ndirakurire giki ni gikuhingwo na ni kirihingwo ni mundu wina mwiri na thakame akienda inamirirwo we. Mwathani arotuiguirira tha. Na koraga menjetwo muhuku na makenjwo gacigicagi haha ka kaundu yari sign na na nĩngũmwethera maandĩko macio nĩngũmaruta rĩu tũtanarĩkia. Mwathani arogocwo nĩgetha tũtiaragia matũhũhũ, twaragia ũndũ ũrĩa wĩho na twaragia ũndũ ũrĩa roho wa Ngai atũteithĩtie. Ũguo twĩ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 13 kamũraini kaina ka kanana o harĩa tũrathomire ira, nĩngwenda rĩu wambĩrĩrie kũhingũka meciria maku, nĩngwenda wambĩrĩrie kũhingũka maitho maku, nĩngwenda wambĩrĩrie kũhingũka, wambĩrĩrie kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ. Nĩ njũĩ mũtiendaga ciana cianyu ikĩhutio, na nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku, na mũtiendaga ciana cianyu ikĩarĩrio, oi ũrohutia wakwa we. Ciana rĩu nĩ ciatigire gũtuĩka cia andũ othe thĩinĩ wa society. Ti rĩrĩa ithuĩ twahũragwo nĩ athuri othe itũra, ona ũngĩakorirwo na mbira bara, ũkĩhũra mbira barabara-inĩ kana ũkĩhũra nyororoka wone mũthuri o hau wamweheragĩra biũ. Ona inyuĩ nĩ mũĩ wega mũngĩakorirwo mũkĩhũra mbanya bara, wone mũtumia o hau kana mũthuri mũkũrũ ũroka, woyaga mũbira ũcio na mbanya icio cienyu mũkehitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu ũngĩhutia mwana wa mũndũ nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ ũgwati mũnene mũno. Atĩ wakwa aratwĩrire tũrakũra na ũrimũ twĩna ithe. You are saying the truth, Bishop. Ngai witũ arotũteithia. Tũroiga ũcio nĩ ũrimũ nao maroiga ũyũ nĩ ũrimũ, no nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, na nĩ gũkũmenyeka Ngai ũrĩa we nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya kenda no tũrathomire, na nĩ ũhoro ũcio ngwendaga gwĩkĩra hinya, akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Menya ũhoi wa mĩhianano ũingĩrĩte nginya gwaku rungu rwa ũrĩrĩ, ũingĩrĩte nginya gwaku kitchen, ũingĩrĩte nginya gwaku bedroom, no ndũramenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, no ndũramenya tondũ nĩ kĩgongona kĩingĩrĩtio mũciĩ gwaku, no nĩwe ũkĩrĩhagĩra nyũmba. Rĩu ũgũgĩka atĩa? Arabu nĩwe ũkĩheaga gĩa kũrĩa. Ng'ania nĩ ũrĩire gĩtheri, na ndiroiga mũingate ciana, nĩ kũrutana ndĩrarutana. Ngai nĩ ekũmagarũra. Mũthuri waku ima hiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme, na nĩkĩo ũrona mĩciĩ mĩingĩ ĩmomokete ũguo nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa gazing. Niĩ ndĩmũrugagĩra ngamũiganĩria hau arĩe kana aikare, tondũ ndakĩrĩ na wĩra wakwa niĩ. Ngai nĩ atũteithie. Mĩhianano nĩ ĩhoetwo. Kwĩ hĩndĩ ndaiguĩrĩire president wa Uganda tha, ngiuga nĩ akararia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, na ngĩra mũtumia wakwa nĩ akararia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, na nĩ acirega. Na andũ aya menye Kamau mwerũ ndendaga gũkarario. Ngĩmwĩra Makuburi oigire gũtirĩ korona, gũtirĩ korona, gũtirĩ korona. Rĩrĩ rĩngĩ Makuburi agĩthiĩ kugĩra gũtirĩ korona kũraihu, gũtekũmenyeka kĩrĩa gĩatũmoimĩrie. Bwana asifiwe sana. Hingũkai maitho, na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Na athamaki aingĩ arĩa makararanirie na ũhoro wa korona a gĩtarũ kĩa Afrika, gũtingĩaga erĩ atatũ ana makuire. Mwathani arogocwo. No nĩ kaba gũkua warĩtie na ũkararĩtie, na nĩ kaba gũkua ugĩte, tondũ wagĩkua na ũndũ ũtoigĩte ngoro-inĩ yaku, wakĩũtwara kũ na nĩ ũkuire. Ndũwarie, andũ makoigaga nĩoigĩte, nĩoigĩte, nĩoigĩte. Jesũ witũ ahota gũkũiguĩra tha akũhingũrĩre, to ti kuga tũrĩ agĩrĩru gũkinya ikenero, nĩ kũgeria tũgeragia, na nĩ gũthingataga tũthingataga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thĩinĩ wa raini ya 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ta thoma hau kwanja na wĩyandĩkĩre ngoro-inĩ yaku na capital letter. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũrũgama na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Bwana asifiwe sana. Toiga ameni na uge na capital letter. Hallelujah. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo ndũkũgiria tahwo one mwarĩ guo one mũrũguo. Nĩ tũgũkĩrĩrĩra ciana ici no nĩ itahirwo, nĩ tũkũrĩrĩra athuri aya no nĩ matahirwo, nĩ tũkũrĩrĩra atumia no nĩ matuĩkire nĩ agũtahwo. Tũgwĩka atĩa ari na arĩ ithe witũ? Kwĩ hĩndĩ Johana Mũbatithania oimire thĩinĩ wa Asadukai na akiuma thĩinĩ wa Akaridei na akiuma thĩinĩ wa Afarisai na andĩki marũa. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ gwĩtũria kũrĩa River Jordan. Thigari na andũ arĩa othe mamũthikagĩrĩria makĩigua mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ, na magĩthiĩ nĩgetha makamuone na mabatithie. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩũria gĩake. Akĩmera nĩ harĩ na mũndũ ũroka thutha wakwa itaigaine nginya ona kuohora rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Makĩmũria we nĩwe Kristo? Akĩmera aca, niĩ ti niĩ Kristo. Kristo nĩ gũka aroka thutha wakwa. Niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ, nĩ kũrĩ ũroka mũbatithie na roho na mwaki. Bwana asifiwe sana. Thigari onacio ikĩingĩra kũũria kĩũria, ikĩmũũria we ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Johana akĩmera iganagwoi nĩ mũcara wanyu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa menakĩo. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ ũhonokio wa Ngai. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua. Marenda kũgemia metha na indo cia waganu. Marenda kũgemia metha na matunda ma waganu. Ndũraiganwo nĩ gatheri karĩa wĩnako. Ndũraiganwo nĩ gakima karĩa wĩnako. Ndũraiganwo nĩ kamũcara karĩa wĩnako. Ũretha indo na njĩra ya waganu ũgacigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha wonekane we wĩ mbere na wĩ ngumo na nĩ ũrĩ igweta. Bwana asifiwe sana. No indo icio ũigĩrĩire metha-inĩ, ũigĩrĩire kacumbari haha, nĩ ka mũndũ ũrĩa ũkũingĩrĩtie kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaheo maandĩko macio nĩ George Thiong'o. Ĩĩ nĩma nĩ Leviticus 19. Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ngugĩte nĩ ngũmwĩra itanoimĩra tondũ nĩ ngwendaga nyone kana nĩ mũgũtaũkwo na nĩ tũthomete maandĩko maya. Waigĩrĩra nyanya haha ũkamenya ici nĩ cia kĩhiko kwa rũme kwa rũme. Gachoma haha ũkamenya gĩkĩ nĩ gĩa kĩhiko kĩa rũme kwa rũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Iganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Johana akĩra thigari iganwoi nĩ mũcara wanyu. Iganagwoi nĩ kamũcara kanyu na ge kanini. Kĩrĩa kĩratũma andũ maingĩre mawaganu-inĩ nĩ kĩ? Nĩ tondũ wa andũ gwetha ngumo, gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, gwetha gũikara wega, macindano ma nũ mũnene, nũ wĩna macini nene, nũ wĩna nyũmba thaka ĩna design thaka. Maũndũ macio mothe nĩmo andũ marateng'erania namo, na marateng'erania na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Mwathani arogocwo. Ta tũhe namba cia magũrũ-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus 19. George Thiong'o, na Ngai akũrathime mũno. Na ndũrĩgĩte gũka kũngeithia wabici, nĩ ũikarĩte mũno. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo, ũthikĩrĩrie mũno, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ kũrĩ matahĩtwo na irio cia nda, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Nĩ kũrĩ matahĩtwo na nguo cia magarũrĩra. Nĩ kũrĩ matahĩtwo na maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ matahĩtwo na maheni me igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ matahĩtwo nĩgetha magũrĩrwo manyũmba, magũrĩrwo tũploti, magũrĩrwo tũkari tũimire tũingĩ, tũkari tũimire tũingĩ tũnini, tũkari tũu tũnini tũu watuona tũrendwo nĩ tũirĩtu tũnini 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 tũnini. Tondu kau ringi na ringi no ukiigue ndukuigua thina kugurira murataguo. Mwathani arogocwo athuri. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Na ringi uramugurira na mutumia waku na yaku ngari ndahutagia, ndurekaga ahutie. Ni tuimire rebo-inĩ ĩyo ya kugaga indo imwe atĩ ngari nĩ cia athuri, nĩ cia andũ othe, itungate Ngai na igocithie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũngĩtua ngari yaku kĩgongona ndĩgucanagĩrio nĩ mũndũ. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa page 146, hanini tu, hanini tu. Nigetha ũigue. Oye. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakinya hau. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, nĩtũthomete na inyuĩ, ndona haha nĩmakĩte ũndũ tũthomete na inyuĩ ũndũ mũritũ mũno. Ona twathoma nĩ ũkũririkana tũgĩthoma ũhoro wa tatu thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Nĩwaigua? Mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ. Thikĩrĩrio-inĩ nĩ haha na haha, na ũcoka ũgakora ũngĩenja tũteru ũguo ta gathenge karĩa twathomaga ibuku rĩako twĩ thukuru. Bwana asifiwe sana. Tũtikwamba kũigĩrĩra ũhoro wa tatu tondũ ndĩramenya nĩ tũgũcoka tũingĩre tũgĩkinya kũguũrĩrio cigana ona tũgĩkinya kũu ũguo. Ngai nĩ egũtũteithia no tũgũcoka. Ũndũ ũyũ wenjagwo ũguo, na andũ arĩa menjaga ũũ makoragwo magĩkararia watho wa Ngai na makoragwo makiuna watho wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga andũ aganu aingĩ gũtirĩ mũndũ wenjagwo style njega mũtwe, na mwaria ũguo ũgatuĩka nĩ waingĩrĩra kĩnyũthi. Kĩnyũthi enjai biũ, no ũmenye mũhũkũ ti wa Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga wone imũndũ iria ndaihu njaganu cikorwo cienjetwo mũhũkũ ndũroneka. Ngai witũ nĩ aregete. Bwana asifiwe sana. Reke tũcoke na harĩa tũthiĩ na mbere. Ngwenda gũkũhutĩria hau hanini. Ũguo aingĩ aitũ nĩ marenjwo na njĩra ya gĩthemba kĩu matekũmenya na mategũkũrana na mategũtaũkwo. No aingĩ aitũ nĩ makoragwo makĩmenya me kĩgongona-inĩ fulani, me kĩgongona-inĩ gĩa gũkararia Ngai, no we nawe ũratua nĩ style, we ũratua nĩ style. Bwana asifiwe sana. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, na akorwo wĩ gũtũ uga nĩ ndaigua na Ngai ũndeithie. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ, na mũndũ wa kũragana na rũhiũ arĩ na ithe witũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Mũndũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Atĩ hau niho harĩonekaga, haha njũragano-inĩ niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao, hau niho marĩmenyekaga. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire nĩ tũgũkũgĩa na ihinda rĩa kũmenya we nĩwe ũrethwo nĩ ndaimono, no nĩ tũkũgĩa na ũbatithio, tondũ andũ matirĩ makũrana ũhoro wa ũbatithio wa maĩ na ũhoro wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Njiguaga andũ makĩaria ũũ, angĩ makoiga ũũ, angĩ makoiga ũũ, no roho wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthoma, nĩ tũkũmenya. Na nĩgetha tũmenye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ, nĩgetha tũmenye tũrabatara ũbatithio wa kĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ mahinda nĩ makunderu, mathaa nĩ makunderu, na ũrĩa waigua na matũ maku na ũrĩa wona na maitho maku ndĩramwĩrire tũwĩigage haha ngoro-inĩ thĩinĩ, nĩgetha ũkahota gũtahĩkĩra Isiraeli. Nĩguo twathomire mũthenya wa Sunday kũrĩa Njatha-inĩ, nĩ ũkũndirikania nĩ ibuku rĩrĩkũ, ũhote gũtahĩkĩra Isiraeli. Na angĩkorwo nĩ ũranyita, nĩ tũkũheana signs, nĩ kũheana signs cia maũndũ marĩa ũkwambĩrĩria kuona mwarĩguo namo, cia maũndũ marĩa ũkwambĩrĩria kuona mũrũguo namo, ũmenye nĩ aingĩrĩte kĩgongona-inĩ fulani, ũmenye nĩ aingĩrĩte mwena-inĩ fulani. Na ndikwaga kũmwĩra, nĩ ngũmwĩra nĩgetha mũnyite na mũmenye, tondũ ũhoro ũyũ wa gũkorwo andũ othe nĩ mekũinamĩrĩra ndamathi ĩno, ndĩrakwĩrire yambĩrĩirie gwaku mũciĩ. Yes, tũthikĩrĩrie na tũrĩa twathomete Ezekiel 40 kwambĩrĩria ĩmwe, yambĩrĩirie gwaku mũciĩ, no nĩ kũhoithio andũ amwe marahoithio mĩhianano, nĩ kũhoithio andũ amwe marahoithio mĩhianano. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ mahoithĩtio mĩhianano nĩ ciana na makaingĩra thĩinĩ wayo, nĩ kũrĩ mahoithĩtio mĩhianano nĩ athuri ao na makaingĩra thĩinĩ wayo. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe wokire kũrĩa Njatha-inĩ, ũikaraga haha itũra rĩa Kahawa West, akĩnjĩra makĩte kũu na nĩ atene mũno kũu, no akĩnjĩra mũthuri wakwa nĩ agarũrũkĩte, tondũ rĩu aroka na mbara. Itarĩ ndona, aroka na ciugo nditũ itarĩ ndona, arahũra na roho wa guoya, agĩũka ngetigĩra mũno. Na mwana ũrĩa mũnyinyi university akĩnjũria ũndũ ũcio nĩ kawaida, kĩmwĩra reke tũhoe Ngai, reke tũthaithe Ngai. Na ihinda rĩrĩa rĩakinyire, mũthuri ũcio akĩra mũtumia wake, niĩ rĩu ũmenye twĩthiaga kanitha kũna. Mũtumia agĩkiuga, angĩkorwo mũthuri wakwa nĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha-rĩ, na ndindona agĩthiĩ kanitha-rĩ, reke ndĩmume thutha Sunday. Magĩthiĩ kũingĩra, mũtumia nĩho ahingũkĩire maitho akĩmenya na kũndũ gũkũ ti kwega, kũndũ gũkũ ti kwega. Mbara ĩkĩritũha mũno, tondũ nĩ kũingĩririo mĩratina nyũmba, nĩ kũingĩririo njohi nyũmba, ũndũ atarĩ ona, nĩ kũingĩririo tatha nyũmba, nĩ kũingĩririo thakame ya mbũri nyũmba, na nginya ciana ciake cia airĩtu nĩ cianyuithio mĩratina, cianake nĩ cianyuithio mĩratina. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtaraingĩria mĩhianano gwake, ũrĩa ũteiguĩte na ũrĩa ũtemenyete. Na nĩkĩo twarĩkanire nawe ndũgakorwo na ihenya na kũgũrĩria 13 ũrĩa ũreciria. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ mũtumia ũgakoraga nĩ athire ciama-inĩ cirĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ũgakoraga kũrĩa marathiĩ mahoya nĩ tũnyũmba twa mathanjĩ, tũnyũmba twĩna gĩko, na kũndũ kũu mathiaga nyũmba-inĩ ciao na aragũri ti kuga atĩ gũtikoragwo Bibilia, no ũkoraga ĩrĩtwo nĩ mbĩa, ũkonera nĩ Bibilia, no nĩ ndĩa nĩ mbĩa na iganĩtio ũguo, kana ũgakora nĩ njine, kana ũgakora nĩ ndarũkangu na nĩ ngũnjĩkangu ũũ. Bwana asifiwe sana. Na ĩrakũnjĩkanga nginya nuthu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ kiugo kĩu nĩkĩo kĩnyararĩtwo, nĩkĩo ũrakora Biblia ĩkũnjĩtwo ũguo. Biblia, Bwana asifiwe sana, ĩhĩte kana ĩtarũkangĩte maratathi kana ĩkarĩo nginya nĩ mũthũa, ũkarigwo Biblia nĩgetha ĩrĩo nĩ mũthũa rĩ. Ũguo nĩguo kwaga gũkoragwo. Na tondũ nĩ njũĩ hatingĩaga mũndũ wanahĩtũkĩra kuo, ti kuo wathiaga nĩ kũhĩtũka wahĩtũkaga, nĩ warorire ũkĩona. Ona akorwo nĩ kuo warĩ nĩ wakũrirwo, ona akorwo nĩ kuo wathiaga nĩ wakũrirwo, tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩrathiĩ kĩnyararĩtwo na kĩagĩirwo kĩene. Ũthamaki ũyũ nĩguo ũrageria kũhatĩrĩrio no ndũngĩhatĩrĩrĩka, nĩ wĩyũragĩria. Ndũkamake na ndũkainaine. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue wĩna thĩna mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũgeke ũndũ ũkenie mũndũ. Niĩ ndikaga ũndũ ngenie mũndũ, kwanja mũthuri na mũtumia ti njike ũndũ ngũkenie, ndingĩka ũndũ ngũkenie na ndingĩgũthaitha, onawe ndũgathaithe. Nĩ kwaria ũhoro ũrĩa wĩho na maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano, na hau hakũhoithio mĩhianano ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũcokia meciria na thutha, na nĩ wona. Na haha nĩ wona maandĩko nĩ matwĩra andũ aingĩ nĩ megũtahwo, andũ aingĩ nĩ megũtahwo, tondũ andũ aingĩ matihota gũkirĩrĩria thĩna. Ũguo nĩ megũtahwo nĩ kũrĩa kũrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na haha ũgĩtahwo nĩ harĩa harĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho andũ aingĩ mekuorerwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Nĩho andũ aingĩ mekwenderia mĩĩrĩ yao, na worwo ruoro rũrũ rwa mũndũ ũhoro waku nĩ wathira, ũkamenya we wĩ wa ũthamaki wa nduma tene na tene, ũkamenya we nĩ mwaki-inĩ kurugucu. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũthare, na Ngai witũ atũhota. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, matukũ-inĩ maya andũ arĩa athingu mahoe makuhakuhĩhio, tondũ mangĩaga gũkuhakuhĩhio gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkahonoka. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ mathomithio ũhoro ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha wĩtuĩre matua wega ma kũrũmĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo, ũthamaki ũrĩa ũtacindagwo na ũrĩa ũtatoragio nĩ thĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ thĩ, ũthamaki ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtarĩgacĩra na ũtagacĩraga, ũgacĩraga wĩra-inĩ waguo mahinda marĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 na nĩ twacokera o rĩngĩ kamũraini ga 8, nĩ twacokera o rĩngĩ kamũraini ga 9. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, na nĩ njũĩ we wĩ gũtũ, ona niĩ ndĩ matũ no ndĩraiguĩra haha, to ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo agĩkwarĩria ona niĩ nĩ aranjarĩria. Roho Mũtheru wa Ngai akĩaria ũhoro wa ciana, ndĩna ciana nginya cia kĩroho. Roho Mũtheru wa Ngai akĩgweta anake, ndĩna anake, akĩgweta airĩtu, ndĩna airĩtu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tũtue matua mega ma kwanĩrĩra mũno na ma gwĩtigithũkania na ng'aragu cia thĩ, ũmaraya wa thĩ, waganu wa thĩ, twĩtigithũkanie na mehia mothe ma thĩ, na twĩtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, ũinamĩrĩri wa ndamathia, ũinamĩrĩri wa nyamũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũici nĩ ũkuongerereka mũno, na ũici wona wongerereka mũno nĩ ta ũrĩa ũrona no mũraiywo na thimũ, no mũraiywo na internet, no mũraiywo na maũndũ matiganĩte. Ũici wongerereke mũno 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 na ũthiĩ igũrũ mũno. Na haha ũici nĩ ndakũhighlightĩire na ngĩkwĩra nĩho hegũkinya andũ merwo, tondũ angĩkorwo thimũ yaku nĩ ĩraiywo rĩ, ĩkaplagwo ine ĩkaruta details ciaku ciothe nginya cia bengi, nginya kĩ, nginya kĩ, nginya kĩ. Rĩu nĩho andũ mekwĩrwo aca, rĩu nĩ tũgũtigana na gadget ici, nĩ iratũithia mũno. Tũgwĩkĩrwo mark. Ici nĩ ikũigwo thĩ ici. Ndamwĩrire haha na nĩndĩraririkanĩrio nĩ mũtumia ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Germany. Ngĩmwĩra bica ici itũrĩte imũgiĩte nĩ igũthengio na irorete kahora kahora. Rĩu na mabũrũri marĩa mararĩ maritũ mũno mathiĩte mathengete kahora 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 kahora. No ti tekinoronjĩ na ti gĩthomo, nĩ gũkuhĩrĩria tũrakuhĩrĩria gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ maũndũ mothe no nginya mahinge, ũrathi wothe no nginya ũhinge thĩ yothe. Nĩkĩo ũrona rĩu ti kũritũ, ũgũkora bica ciothe nĩ ciathengio, ũkore maũndũ nĩ mahũthahũthio, ũkore maũndũ mothe nĩ marĩa mararĩ maritũ nĩ mahũthũ, tondũ ũrathi ũyũ nĩ mũhingu na nĩ mũkinyu, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ hanini mũno. Ũguo ũici wongerereka, ng'endo ihũthe mũno, ikũhũtha nĩ tondũ wa namba ĩyo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkorwo ũkĩgeria kũgitĩra flat ciaku, nyũmba ciaku, rĩu wĩna ĩno rĩ guoko-inĩ gwaku rĩ, wĩna ũtonga waku wothe guoko-inĩ gwaku, wĩna ĩno thithi-inĩ waku rĩ, ũkũhũthia plot yaku ĩ haha, ngari ciaku ci haha, wathiĩ gwĩkĩra maguta no namba ũkũmũrĩkithia, wathiĩ gwĩkĩra wathiĩ shopping no namba ũkũmũrĩkithia, tondũ ũhoro ũcio nĩguo ũtariĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Thaa ici ona arĩithi nĩ marahũke mathomithie andũ harĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gadget ĩno ciaingĩhia ũici mũno, nĩho hekuoneka ĩhĩ andũ aya nĩ matũire mũno, nĩ matũkohirie, na tekinoronjĩ hĩndĩ ĩyo no irambata. Ũmenye kwĩ hĩndĩ ĩrarĩ 3, rĩu A4, rĩu ndona A5. Ũguo andũ acio nĩ marahota gũ-circulate thĩ yothe magĩkuonaga ũrĩa wothe ũrathiĩ, mena ũgĩ wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mena ũmenyo wĩ igũrũ ũrĩa waririo nĩ ibuku rĩa Danieli atĩ naguo mahinda macio ũmenyo nĩ ũkongerereka, ũgĩ nĩ ũkaingĩha. Nake Isaia akĩaria akiuga ũgĩ witũ nĩguo ũgatũnina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikũ ici gũtirĩ andũ maretigĩrwo ta andũ a IT. Tene twetigagĩra accountant, atĩ ũcio nĩ kĩ? Ũcio nĩ mũmathabu, atĩ tũrandĩkire accountant tũtinamenya akĩiya mirioni 10 kambuni-inĩ. Rĩu accountant matiretigĩrwo, andũ arĩa maretigĩrwo nĩ IT. Na tũmũndũ tũrakorwo twĩ tũceke tũirũ twenjetwo mohoko. Bwana asifiwe sana. Tondũ kaingĩra macini-inĩ ĩno karathogothania, marandĩka rĩtwa gĩthirĩ marĩrutĩtie na thutha. Ngai witũ, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ ona arĩa me mawabici-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ta rĩu ũngĩtara hĩndĩ yanyu Stephen Mũgũti, hĩndĩ ĩrĩa mwathomaga mwaigua mũndũ nĩ accountant, mũkamenya hi ũcio nĩ wa mathabu. Ona ambĩrĩria gũtonga nĩ mwamenyaga atĩ ũcio rĩ aiyaga na karamu, ndũkĩũĩ ũcio aiyaga na karamu. Mahĩtũkirwo nĩ andũ a IT. Nĩ mahĩtũkirwo nĩ andũ a IT. Ithe mũtianona kesi ũkaigua atĩ mũndũ ũcio nĩ wa IT, aingĩrĩte kũndũ ũgakoraga mbeca ciothe cia bũrũri nĩwe ũraci control, akaingĩria imwe gwake na itimenyeke, agĩkamenyeka. Ai tũmacini tũtũ tondũ nĩ ũgĩ na ũmenyo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ hekuoneka arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra marĩ na ũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, marĩ na ũkirĩrĩria maruo-inĩ maya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩu thikũ ici tene tũrahũthagĩra ID number mũno. ID number 40 40 60 60 99. Rĩu thikũ icio na thimũ ĩno no ũhũthĩre ĩrute details ciaku ciothe ona kana nĩ bengi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu namba cia kĩbandĩ irathiĩ ihanĩte ta irathiĩ ũguo, ikahana ta irathiĩ igaikũrũkĩrĩra, ikahana ta irambatĩrĩra rĩngĩ. No gũkũrĩ kũndũ irakĩhũthĩka wega, na ũgakoraga ciekĩrwo irarehe kana nĩkũ, kana nĩ gwa KRA, kana nĩ bengi, kana nĩ thukuru kũrĩa wathomaga irekĩrwo, ũkona ciere nĩ wathomire university, nĩ wagũire kĩgeranio kĩa mbere, wanyitire D na wĩ governor, wanyitire C na wĩ senator, ikarehe maũndũ mothe. Rĩu nĩ thimũ, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkũrutwo thimũ-inĩ ĩno ũreheo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitana. Nĩkĩo wonaga waneana namba yaku ya thimũ ĩraruta details ciaku ciothe, waciarĩirwo kũ, wĩtagwo atĩa, hakuhĩ yuge kĩrĩa ũrĩaga ranji na kĩrĩa ũrĩaga capa, na hakuhĩ yarie yuge miri ĩrĩa wendete. Ũguo nĩguo gũtariĩ, na no nginya tũkinye hau, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga na nĩguo marathĩte. Na nĩkĩo ũrona haha maandĩko maroiga hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Nĩ tũkwaga gwĩtĩkia thimũ ici, nĩ tũkwaga gwĩtĩkia makio ya mũndũ, nayo ng'aragu ĩingĩhe. Bwana asifiwe sana. Na ndakũria hati harĩa mũrũgama mũkoiga cindwe, maũndũ macio matikana tũkore orĩ orĩ, nĩ ũkweherio tondũ igiria mũraũ ũrute wĩra, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga, na kiugo gĩkĩ no nginya kĩhinge, ũthamaki ũyũ no nginya ũhinge. Ingĩenda niĩ na ngoro yakwa woneke ũkirĩrĩria-inĩ wa andũ arĩa amũre, ingĩenda wonekane wĩtĩkio-inĩ, ingĩenda wonekane wĩtĩkio-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, wĩtĩkio-inĩ waku nĩho ingĩenda wonekane. Ona niĩ nĩho ndĩrirĩirie kuonekana wĩtĩkio-inĩ na ũkirĩrĩria-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya cati ici kũgũra nĩ thĩna, na ndwĩkĩgũra nyingĩ ũmũthĩ atĩ ũige nĩ getha hĩndĩ ĩrĩa gĩgakinya ũkona cia gwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Gwĩ kana kamwe koririe, he mwanake ũmwe woririe ithe, na baba tondũ nĩ tũhe rũgano mũgũnda woimaga 1000 hĩndĩ yanyu rĩ, waregete kũgũra ĩka nyingĩ nĩkĩ? Akĩmwĩra hĩndĩ ĩyo na 1000 kuona no thĩna. Bwana asifiwe sana. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda twĩke nĩ Ngai atũhe roho wa ũũgĩ, Ngai atũhe roho wa ũmenyo, Ngai atũhe roho wa gũkirĩrĩria, na Ngai akorwo nĩ atwamũrĩte ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũkararia, na maũndũ mamwe ma marĩa tũgũkararia nĩ megũtũrehera thĩna, whether you like it or not. Na andũ nĩ matige gwĩtigĩra kũherithio, andũ nĩ matige gwĩtigĩra kũnyarirwo, tondũ kiugo no nginya kĩhinge. Na haha nĩho ahunjia aingĩ marorĩra. Kũrĩ ũranjĩrire twĩna hinya wa kũgarũra igũrũ rĩtige gũka narua. Alafu nĩ mũthuri mũraihu wĩna nda nene na tai ya mburu, ngĩamba kũrora ngĩrigwo atĩrĩrĩ, haiya atĩ nĩ tũĩ thĩ mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha, no twĩna hinya wa kũmũrũgamia tũmambo atige gũka. Nyambe ndĩe na nyue, no ũguo nĩguo aranjĩrire. Ai, niĩ ndũgoke itaninĩte mirioni yakwa ĩrĩa ĩ bengi, itaninĩte ngiri ciakwa igana ciĩ handũ. Ndĩramũria, na rĩu we nĩ ũthomithagia andũ a gwaku kũguũrĩrio? Ũ, ndingĩguũrĩria andũ mage kũhotha. Icio nĩ ũguo nĩguo aranjĩrire. Ũguo mamenyaga kũguũrĩrio nĩ kũrĩ guoya, andũ mahota kũremwo nĩ kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩrĩa ndĩrenda meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku nĩ ũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkuona, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkũigua, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wamo, tondũ nĩ ũramenya harĩa ũrorete. Na Ngai witũ arotũhe gũkirĩrĩria. Ngai witũ arotũhe kũũmĩrĩria. Ngai witũ arongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Gĩai na wĩtĩkio ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wao. Iwe wĩtĩkio waku wĩkũ? Wĩtĩkio wakwa wĩha? Woi, niĩ ingĩenda wĩtĩkio witũ ũkorwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkorwo ũtaũku-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũkorwo roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku wĩha? Nĩ hekuoneka thĩinĩ witũ ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Nĩkĩo ũrona mwĩtĩo ũitĩtwo thĩ, tondũ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndangĩhota gwĩtĩĩa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũkĩnyitaga ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na ũhoro wa maũndũ marĩa makinyĩte tũkĩyonagĩra. Ũgĩ ũyũ noguo tũrahũthĩra tondũ noguo ũragũkinyĩria ndũmĩrĩri na noguo ũrahũthĩka mawaganu-inĩ. Ũguo nĩwe ũgũ-choose mũrĩmo ũrĩa ũrĩ, nĩwe ũgũ-choose harĩa ũrĩ. Ta rĩu rũciũ nĩ tũgakorwo, rũciũ hwaĩ-inĩ Ngai atũteithia nĩ Thursday, nĩ tũgakorwo tũkĩgeria gwĩka experiment ya Zoom. Nĩ tũkagĩa na Zoom meeting hanini. Nĩ njũĩ Jose nĩ abangĩte ũhoro ũcio na nĩ njũĩ nĩ ũkaingĩra onawe, nĩ ũkaheo kodi yaku ũingĩre nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai agatũteithia. Ũguo rũciũ ũgakorwo wĩharĩirie, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twambĩrĩrie gwĩka practice tene nĩ tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ njũĩ nĩ gwĩkwo setting wega nĩgetha tũkorwo tũkĩonana ithuothe na tũkĩiguana ithuothe. Na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekũhinga. Reke twĩkage practice tene tondũ nĩ wega gwĩka ũguo. Wĩ harĩa ũrĩ no tũgũgũkinyĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkinyĩra andũ aingĩ mũno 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 thĩ ĩno ya Ngai o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ ũikaraga Israel na aranjĩra hĩ, na andũ nĩ mathire Kenya na tũraria Gĩkũyũ o wega. Anja niĩ rĩ, gũkũ ndokĩte ndĩ mũirĩtu mũnyinyi, ndokĩte ndĩ na mĩaka 25, rĩu ndĩ na mĩaka 51 na ndĩrenda kwamba rĩu gũcoka Kenya. Aranjĩra athikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai tũgĩkĩaria kana angĩkĩaria akarigwo kana arĩ o Isiraeli kũrĩa twaragia ũhoro waku tondũ wa maũndũ marĩa onaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na aranjĩra kũrĩ o ngurubu igĩrĩ, nĩ kũrĩ matendete Ngai, kũrĩ matendaga kũigua ũhoro wa Jesu Kristo, waganu ũrĩa ũkuo wa kawaida. Na Ngai witũ nĩ mwega, nĩ twaragia mũno nake na Ngai amũrathime. Na nĩ wega tondũ anjĩrire we nĩ mũhonoku na nĩendete Mwathani. Haleluya. Tareke twĩcirie ũhoro hanini wa wĩtĩkio na wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 okorwo ndĩrahĩtia, na ũhumbũrie Hebrews 11 ũnjĩre nĩ namba cigana. Ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Tarekei ndĩmwĩre na tarekei ndĩmũrute ũndũ. Wĩtĩkio witũ nĩ ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ ũrĩ indo-inĩ. Ũgetĩkia nĩ ũkũgĩa ngari ũkagĩa, ũgetĩkia nĩ ũkũgĩa nyũmba ũkagĩa, no ũkoiga nĩ hinya wa mahoya, ũkoiga ciana nĩ igũthoma by fire by force, igathoma na igakĩrĩkia, no cio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho andũ aingĩ mekũra. Ũkoiga niĩ ngĩkinyia mĩaka 25 Ngeka ũhiki mũnene mũno wa kanitha. No geka ũguo, ũcio nĩ wĩtĩkio. Ngĩnina mwaka ũngĩ ngũkorwo njakĩte nyũmba thaka mũno, ina swimming pool, nyũmba thaka, nyũmba nene, na gũgekĩka tondũ ũcio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ona hau ũkinyĩte rĩ, ũgĩkinyĩtio nĩ wĩtĩkio. Ũkinyĩtio nĩ wĩtĩkio, ũgĩkinyĩtio nĩ wĩtĩkio, ũkinyĩtio nĩ wĩtĩkio. Ai, niĩ ndoiga ndambĩrĩria process ya gũthiĩ Canada, ndambĩrĩria process ya gũthiĩ USA, ndambĩrĩria process ya gũthiĩ Australia. We no kahinga tondũ we wĩ njamba ya wĩtĩkio. We wĩ njamba ya wĩtĩkio. Haiya, we wĩ njamba nene ya wĩtĩkio, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa namba icio mwahe. Wĩ njamba biũ biũ ya wĩtĩkio. Oi, rĩu ndĩrenda ũkinye level-inĩ ĩngĩ ya wĩtĩkio wa mũthemba ũngĩ. Atĩ niĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ nguma thĩna-inĩ, ndigũtũra thĩna-inĩ ũrĩa ndarerirwo naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ũgetĩkia mũno na nĩma ũkoima thĩna-inĩ, ũkaheo cia magarũrĩra merĩ, ũkona hĩ, nĩ mahoya marĩa twathiaga na kũrĩa. Ona ũkĩrutĩte ũira wa mahoya macio, nĩ ũrutĩte ũira wa mahoya ma Arboretum, Ngongu, Mount Kenya na nyũmba ciothe cia mahoya. Nĩ ũrutĩte ũira ũcio na tũgakena. Mwathani akũrathime mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ona rĩrĩ, twaingĩra thĩinĩ wa Ahibirania 11 rĩ, Bwana asifiwe sana. Ĩtwarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 rĩ, ĩragĩtũhe ũhoro wa andũ a Ngai a tene, na tũkamenya nĩma ũcio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakinya ho, reke twambe tũingĩre hanini ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Na ũmenye atĩrĩrĩ, ona ũkiuma Kenya nĩ gwĩtĩkia wetĩkirie ũgĩthiĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ona ũgĩka ũhiki ũcio waku wagũire rĩ, nĩ gwĩtĩkia wetĩkĩtie. Na ũgetĩkia kanda ĩyo mũno, ũgetĩkia mũtumia ũcio mũno, ai warĩ wĩtĩkio. No wĩtĩkio-inĩ ũcio rĩ, kĩhiko nĩ kĩaharaganire. Nĩ ũĩ tũtikareke wĩtĩkio witũ ũrĩa tũkũrĩte naguo ũnyue maĩ. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania ĩrĩ reference ya thĩinĩ wa kũgũrĩra 13. Twambe tũthome o hanini nginya harĩa tũgũkinyia, ũigue ũhoro wa wĩtĩkio. Na Ahibirania rĩ, rĩandĩkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ tondũ nĩ mũkararanagia mũno. Haya, rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. That's faith. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Neyo nĩ faith. Na nĩyo rĩu andũ aingĩ rĩu tũrathomithia nĩgetha andũ sana sana rĩu mahorere kanitha, matikore kanitha, mũgĩe na wĩtĩkio. Jehova Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora, nĩ mũkũrathimwo na ploti, na nĩma nĩguo Ngai nĩ egwĩka ũguo. Arabu nĩ mũgwaka, nĩ ndĩretĩkia ũguo, na ngagoca Ngai mũno tondũ ona nĩ ũgwaka ploti ĩmwe na namba 2 na ploti B na C, ciothe nĩ ũgwaka. Ona gakari rĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai, nĩ ndĩrona nĩ ũkũgĩa gakari ka mbere na ga kerĩ. Nĩ wĩtĩkio wa maũndũ marĩa tũtakoragwo namo, wĩtĩkio wa maũndũ marĩa tũtonete, tũgetĩkia ta marĩ ho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Reke tũthome raini ya kerĩ. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo Athuri a tene nĩ magĩire ngumo njega. Haya, toya athuri aya tene, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, athuri aya tene nĩ magĩire ngumo njega. Athuri aya magĩire ngumo njega rĩ, ta rekei tuoe wĩtĩkio ũrĩa ũrabatarania ihinda-inĩ rĩrĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩũka woywo rĩ, gũtuĩke ũgũthiĩ gũikio manyoka-inĩ rĩ, marĩa makoragwo mahingĩrĩtwo ma kũherithia andũ arĩa aganu rĩ, no ũgĩe na wĩtĩkio atĩ nyamũ ĩyo ya thĩ ndĩgũkũhutia. No ũringithanie wĩtĩkio ũcio na wa mũgũnda na wa nyũmba. Rĩu tondũ nĩ mũgĩtĩkĩtie na mũkona Ngai ekuo, tondũ nĩwe ũkũrathimĩte na nĩwe ũkũhete rĩ, nĩ gũkũra ingĩenda ũkũre wĩtĩkio-inĩ. Nĩ gũthaitha ingĩthaitha Ngai areke ngũre wĩtĩkio-inĩ, tondũ nĩ ma maruo marĩa nderetwo namo nĩ maingĩ, no ngĩtĩkia Ngai nĩ ekũndoranĩria na nĩ andoranĩirie. No njĩtĩkie mũthenya wa ũmũthĩ ndutĩrwo ũira ta mũthuri ũyũ wetagwo Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi, atĩ ona ndaikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mĩrũthi ĩyo ndĩkũndĩa. Nĩ nginyĩtie level ya wĩtĩkio hau. Mwathani arogocwo. Nĩ nginyĩtie wĩtĩkio wakwa level-inĩ ya gũkorwo athuri arĩa tene nĩ maikirio mwaki-inĩ, Shadraka na Meshaki na Abednego magĩikio mwaki-inĩ. Nĩ nginyĩtie level yakwa ya wĩtĩkio hau atĩ wona ndaingĩra mwaki-inĩ ũrĩa, ona mũthamaki niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie agakũhonokia. Nĩ ũkinyĩtie level yaku ya wĩtĩkio hau. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwetĩkirie ũhoro wa nguo na Ngai agĩkũhe nguo? Githĩ ndwetĩkirie ũhoro wa nyũmba na Ngai agĩkũhe nyũmba? Githĩ ndwetĩkĩtie ũhoro wa kumagara na Ngai nĩetĩkĩrĩte umagare, no gĩthiĩ ũtarĩ na thĩna no kĩgacĩra bũrũri-inĩ ũcio? Nĩ harĩ level ĩngĩ ya wĩtĩkio ndĩrerirĩria tũkinye thĩinĩ wayo. Nĩ harĩ level ĩngĩ ya wĩtĩkio ndĩrenda ariũ na arĩ ithe witũ tũkinye thĩinĩ wayo. Athuri aya magĩire ngumo njega nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Magĩire ngumo njega nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Matoranirie nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, wĩtĩkio wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, nĩ wĩtĩkio namba cigana? Wĩtĩkio wa nyũmba rĩ na mĩgũnda rĩ, nĩ wĩtĩkio namba cigana? Nĩ kĩrathi twambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrathi twambĩrĩirie. Wĩtĩkio wa nguo cia kwĩhumba rĩ, nĩ wĩtĩkio namba cigana? Wĩtĩkio wa kuma nja ya bũrũri rĩ, ũgathiĩ bũrũri wa ũgeni rĩ, nĩ wĩtĩkio namba cigana? Ndũkaire kawĩtĩkio kau, ndũgakaire, ndũkae gũkahũthia. Nĩko Ngai egũkũria, nĩko Ngai egũtheremia. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũcio nĩguo Ngai ekũnenehia, ũthiĩ ũkũrĩte ũkũrĩte ũkũrĩte, ũthiĩ ũkĩmenyaga kwĩ Ngai, kwĩ Ngai, kwĩ Ngai. Githĩ tũtiheagwo ũhoro wa masters seed, ũhoro wa kabegũ kana kahĩndĩ ga karatarĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkae kwĩnyarara wĩtĩkio-inĩ ũcio, ndũkae kwĩhũthia wĩtĩkio-inĩ ũcio. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ ũkũrĩte kahora kahora, ũkamenya haiya, Ngai ũrĩa wandutire bũrũri wa Kenya rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩratungata. Ngai ũrĩa waheire nyũmba rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, ndigarũrũkĩte. Ngai ũrĩa wathomithĩirie ciana rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Nĩ wĩtĩkio ũrakũra, ũrathiĩ ũkũrĩte. Ngai ũrĩa wanjĩrire nĩ ekũhe plot na akĩhe rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Woka kũnyitũkĩrio Ngai-inĩ ũcio rĩ, nĩ ũkwĩricũkwo uge we ndũkwendaga na ndũkũmenyaga. Mwathani arogocwo. Rekei wĩtĩkio witũ ũkũre na ũgimare, tondũ wĩtĩkio wakũra na wagimara, nĩ tũkũhota gũtoria mbara ciothe cia thĩ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩtĩkio wakũra na wakinyanĩra, nĩ tũkũhota gũtoria mbara ciothe cia mũcukani, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria nĩ twanyitana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩtwo handũ Wĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtiga kuga Jesu nĩ mwathani, ũrengwo karwara gaka. Ayayayaya, ka mbere, ga kerĩ. Ũcio nĩ wĩtĩkio ũtariĩ atĩa? Nĩ njũĩ nĩ mũgũtoria na mũtikugũkwo ũrĩa mũĩ na ũrĩa mwĩtĩkĩtie na ũrĩa mũtariĩ na ũrĩa mũhana. Ona twathecwo cindano cia maĩ, tũtikugũkwo kuga Jesu nĩ mwathani. Na Ngai ũndeithie ndikanoigũkwo, Ngai ũteithie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtikanoigũkwo. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa tene magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Na maandĩko matwĩra atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ona wĩtĩkio wao hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Ona wĩtĩkio wao nĩ ũkuonekana ruo-inĩ rũrũ, nĩ ũkuonekana thĩna-inĩ ũyũ, kana nĩ ũkũgarũrũka. Ithe nduona mũtumia wa Loti nĩ ehũgũrire akĩririkana ngũkũ ciake, akĩririkana mbũri ciake, akĩririkana indo ciake, akĩhũgũra. Nĩ ũkuonekana wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Wĩtĩkio wa indo tũgĩtĩkĩtie Ngai nĩ atwĩkĩire, githĩ ti ũkĩgimare wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Githĩ ti tũkĩgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai? Githĩ ti tũkĩgimare maũndũ-inĩ? Mwathani arogocwo. Athuri aya a tene rĩ, nĩ magĩire ngumo njega. Tandĩka mũthuri ũmwe wa tene hau wagĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio na agĩtoranĩrio nĩ Ngai. Taririkana ndungata arĩa marĩ arutwo magĩtuĩka atũmwo, ona ũmwe wa wathenga thĩinĩ wao kanitha ndwagagire, ũgwĩtwo Judasi, na kanitha ndwagire hinya. Nĩ ũkuona mũndũ okĩte na kabiki getagwo atĩa karĩa gatinagia mĩtĩ, kau gatinagia nĩko getagwo power saw kana getagwo hacksaw, ndiũĩ, ngwĩciria nĩko power saw. Okĩte power saw na power saw akaingĩra agakora nĩ ũgũtiga gũthoma ibuku rĩu, nĩ ũgũtiga gũthoma ibuku rĩrĩ. Agakarurumia akaria ta mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gĩthingithia akoiga nĩ gũtinia, na nĩ mũtwe aratinia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũũmĩrĩria wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Yes, kwĩna andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkona thigari ciũkĩte, nĩ ũgũtiga kuga Jesu nĩ mwathani, magakora rithathi ya mbere ya haha kũgũrũ ya gũkũiguithia ruo, ũkoiga ndiĩtiga, ũkĩrathwo ya kerĩ ya gatatũ kũiga nĩ ndericũkwo. Yes, Joshua orire riũa rĩrũgame. Wĩtĩkio wa Joseph, wĩtĩkio wa Mathayo na Elijah na Abrahamu, wĩtĩkio wa Noah na Job na John ũyũ tũrathoma ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio witũ nĩ ũgũkinya hau arĩ na ithe witũ, o wĩtagwo power saw. Ta njĩra ta rĩu haha haingĩrĩ andũ erĩ mena nguo njirũ tondũ matirakenio nĩ kĩgongona. Gĩthirĩ nĩ ũgũtiga kuga Jesu nĩ mwathani. Haya, reke tũhũthĩre mũthuri ũcio mũrata witũ ũgwĩtwo Gĩthingithia, oiga nĩ gũtinia, nĩ gũtinia. We a Stephen na David na Moses, Bwana asifiwe sana. Kagambie na nĩwe ũrorereirio ngingo. Nĩ ũkugũkũ ũkinyĩte rebo-inĩ ĩrĩkũ ya wĩtĩkio? Ũkinyĩte rebo-inĩ ĩrĩkũ ya wĩtĩkio ariũ na arĩ ithe witũ? Nĩ tũkũgĩa na ngumo njega wĩra-inĩ kana nĩ kanua twĩ nako? Ngai teithia no tũhotanĩre. Aya nao marona mwaki nĩguo ũyũ, na makerwo atĩrĩrĩ, mũrorete gũikio mwaki-inĩ ũrĩa nĩ mũkwĩricũkwo, nĩ mũkũhoya mĩhianano. Makamwĩra mũthamaki, thikĩrĩria, ĩyo nĩ rebo ĩhana atĩa ya wĩtĩkio? Nĩyo ndĩrenda tũkinye, na nĩkĩo ndĩrenda Ngai atũgarũrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai atũgarũrĩre nginya marĩtwa maya tũĩkaine. Taito ici itigakũmakie, nĩ Nĩ njega no itigakomakie na itigakoinainie. Bwana asifiwe sana. Agaiki muthamaki ona Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia ithuĩ tũtikũinamĩra mĩhianano nĩ mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Stephen agũthagwo na ihiga rĩrĩ akoiga ndona igũrũ rĩhingũkĩte no weterere ihiga rĩa kerĩ na rĩa gatatũ kana nĩ kũũra ũkũũra na ũkĩgeria kũũra ũkũũrĩra kũna wĩmũrigicĩrie atĩ ndona igũrũ rĩhingũkĩte. Nĩ tũgũkinyia level ya wĩtĩkio, nĩ twĩtĩkĩtie indo citũ. Ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Niĩ ta niĩ nĩ njĩtĩkĩtie na nĩndetĩkirie nĩ tũkũgĩa na TV ya kũhunjia na nĩma nĩyonekire. No rĩrĩ nĩ harĩ na wĩtĩkio ũngĩ wĩ level ya igũrũ ũrendekana wa kũrega mwĩrĩ ũyũ, wa gwĩtĩkĩra kũigua ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai witũ. Nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩyo ĩ igũrũ ya wĩtĩkio nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 10 mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ kũrĩ megũtahwo nĩ ruo ũkagũthwo hani ũkoiga kana ng'aragu mũkarekererio ng'aragu, na tondũ ndwĩthiĩ kũgũra kana kwendia mũtu ndũrĩonaga nyeni cia kũrĩa, ndũrĩonaga nyeni cia kũgũra tondũ ndũrĩ mwĩkĩre ruoro, ũkaherithĩka nĩ ng'aragu ũkoiga ĩhĩ rĩu baba niĩ reke ndĩricũkwo nyambe ndĩe hanini njoke njuge Jesũ nĩ Mwathani. Ũthamaki wa thenga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ megũtahwo na mũndũ wa gũtahwo nĩ egũtahwo na athiĩ. Nĩ kũrĩ matekũherithio maherithia manene. Ngai witũ arohotanĩra na akũhotanĩre. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Ndungata cia Ngai, rekei tũhoe Ngai atũhe ũkirĩrĩria na reke tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũgĩa na wĩtĩkio ũcio. Wĩtĩkio ũyũ nĩ ũgũkũra thĩinĩ waku. Yes. Tondũ wa mbere nĩ ũrakũrĩra wĩtĩkio-inĩ kahora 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 kahora. Ũguo ona wĩtĩkio ũyũ Ngai nĩ ekũreka ũkũmie ngoro wage gwĩtĩkia ũndũ ũngĩ atĩ ona ndakua ndikugũkwo, ona ndoragwo ndikugũkwo. He hĩndĩ ĩmwe ndendire gũcirithio nĩ athuri tũthiĩte ũthoni handũ othe makĩgeithania ngeithi iria makĩgeithanirie. Ngiuga niĩ ngũmũgeithia ngeithi cia gwitũ. Cia gwitũ nĩ Mwathani arogocwo, ugai ameni, makiuga ameni. Ngĩmera icio cia kwanyu niĩ ndiciũĩ. Nĩ twarĩ kũndũ na thĩiniĩ mũno, nĩ twarĩ na mũtumia wakwa. Ngĩikara ngĩkĩaria ũrĩa ndakĩaririe. Ngĩikara thĩ mũthuri ũmwe akĩnjũria atĩ watugithia atĩa, ũrenda gũthondeka ithuothe tũrĩ hau. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ na ndũgatinde ũkĩnjirithia. Mũndũ nĩ athiĩ kũrĩa oĩ kana kũrĩa ekwenda. We waria gĩkwanyu na niĩ ndaria gĩgwitũ. Korenda njarie gĩgwaku na ndikĩũĩ. Mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ agĩcukaga we mwenye. Makĩrorana. Ona ndeciragia ndikumĩra. No na niĩ ndainũkire ũthoni ũtarĩ mũthiru nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩrĩa no mandoraga na no merũmaga ini. Haha kĩni gĩkĩ nĩkĩo kĩni kĩromo atĩ watwĩhĩtithia atĩ ngima ũguo njugire nĩ gĩgwitũ na hĩndĩ ĩyo ndĩ kwene ndĩ bũrũri wa ũgeni. Noguo na inyuĩ mũroiga nĩ gĩkwanyu niĩ ndikũgathĩrĩria maũndũ macio manyu ngũgathĩrĩria maũndũ ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ũtangĩgĩtinda ũgĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na ngĩnegenia MC ngĩmwĩra MC nĩ waria rũtũrĩko na Ngai ũyũ nĩ egũkũherithia we na nyũmba yaku. Nĩ ndakũruma na ndiathiĩte kũruma na ndarĩ na kĩrathimo no he handũ hakinyaga ũkahiũkĩrwo ũgakora waga kwaria rĩ mbara nĩ ĩgũkũritũhĩra no ũngĩruma na mbere nĩ ndoha meciria maku nĩ ndoha mĩkĩre yaku ya maũndũ. Na ndakwĩra oimire itũra rĩa Naikuru handũ hetagwo Lanet agĩũka kũnjetha kanitha-inĩ akĩnjĩra wanjoheire ũthoni-inĩ nĩ ndohekire gwathire ona nona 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 mũndũ wa Ngai njiguĩrĩra tha ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na tha ciaku kĩrĩa ndoha nĩ ndoha na ndarĩkia nĩ ndarĩkia thiĩ thaithe Ngai Mwathani arogocwo tondũ nĩ kũrĩ andũ me rũrĩmĩ ruotũrĩka na nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria Ngai ikundi-inĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria ona ahunjia ao ikundi-inĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria wĩtĩkio wao ikundi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrarigwo atĩ rĩu ngwarĩrĩria ũhonokio wakwa andũ aya moige atĩa o mokire kwarĩrĩria wao we ũkuga atĩa ka we ũtarĩ mũndũ ko ũteyendete ĩ nĩ ũrĩa ndĩyendete niĩ na ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ we ũkwĩmenya na wĩtaũkwo. Gwatuĩkire ũcio nĩ ang'athia na aroka gũthamakĩra gwitũ na gũkũ nĩ ithuĩ tugaga ngĩmwĩra mũtingĩnyuithia miuma yanyu ndingĩmĩnyua. Ngĩmera kwenda kũharagana nĩ kũharagana. Bwana asifiwe sana. Nĩ refo ya wĩtĩkio nĩ tũgũkinyanĩra wĩtĩkio-inĩ ũyũ wa gũkirĩrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. We nĩ ũraigua tũgũtobora kana ũraigua tũgũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ rekei tũtige gwĩtigĩra na tũtige kũguoyohio. Miuma ĩyo ĩnyuithagia andũ ĩthondekagwo nĩ andũ na nĩkĩo na ndĩrakũnyuithia wakwa wa wĩtĩkio. Ngurubu nĩ igĩrĩ na gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo saidi moja inakuaga saidi mbili, saidi ya upinzani na wenye wako. Haleluya, ugai ameni na muge Jesu nĩ mwathani. Na ha ũhoro wa wĩtĩkio muge Ngai tũrute gũgwĩtĩkia na gũkwenda mũno na Ngai ũtũteithie tũtikwĩricũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩinũka nĩguo reverend anjĩrire hĩ niĩ nguonaga ta megũtũkora harĩa tũgũikarĩte na ndinahota kũrĩa wega nĩ ngĩmwĩra kũu mũndũ ndarĩaga ahinyĩtie nĩ ũkarũma ũkameria narua nĩgetha ũngĩona gũgĩũkwo rĩ. Na ndamwĩrĩte tũkĩingĩra kũndũ gũkũ tareke tũgarũre ngari tũtige kũhingĩrĩrio ĩ tũmĩrorie na barai tondũ ũrĩa ndona rĩ tũtirĩ a ngwatanĩro ĩmwe na andũ aya. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ tũrĩthiaga nĩ tũrĩagaga gũthiĩ maruga-inĩ maingĩ ona me ma your brother kana ona mena ma your sister ũkaga gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ma tondũ tuimire ũguo tũkĩgera na thutha wa hama tũgatua no andũ tũrageithia tũgĩthiĩ rũkombo na tondũ tũigĩte ngari bara-inĩ ĩrorete na bara rĩ twaingĩra no gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtuĩke andũ a kũrũĩrĩra o mararũĩrĩra ciama ciao mararũĩrĩra itindo ciao marenda gũtũcokia kũrĩa tũrenda gũcoka kũrĩa o macokire tũcoke nao nĩ macoke marĩ oiki. Bwana asifiwe sana. Na ĩ yaku nĩ ĩkorwo arĩ ca yaku nĩ ĩkorwo arĩ ca ũguo nĩguo ũcio nĩguo mwĩhĩtwa wa mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Twakinyia hau ha wĩtĩkio na ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ wĩtĩkio. Akorwo nĩ wataũkwo nĩ wĩtĩkio na njĩra ĩngĩ ũnjĩre, ĩĩ nĩ ndataũkwo. Nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa kũrĩa na kũnyua ihinda iraihu, nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa kwĩhumba ihinda iraihu, wĩtĩkio wa kũgũra mĩgũnda na nyũmba nĩ wĩtĩkĩtie ihinda iraihu. Nĩ ũrendwo ũgraduate wambambatĩre hani ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio ũngĩ. Haleluya, nĩ twaiguanĩra. Na haha naho ha wĩtĩkio rĩ, nĩ hekũbatara, Bwana asifiwe sana, kĩndũ gĩtagwo ũkirĩrĩria. Nĩ hekũbatara ũkirĩrĩria tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ ta rĩu ũrĩa njĩtĩkĩtie ndũngĩnjenjia. Nĩ njĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ njĩtĩkĩtie ona ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ngoro ĩno yakwa arathaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani. Ũcio mũroiga tũtigane nake, niĩ ndigũtigana nake. Ona gĩkũyũ gĩothe kĩngĩcenjia, niĩ ndigũcenjia. Nĩ ngwĩra Ngai, Mwathani wakwa ũnjoe na Roho Mũtheru anjoe nĩ anjarĩirie. Tondũ nĩ kwarĩrio njarĩirio na mũgambo, nĩ kũigua njiguĩte kiugo kĩa Ngai. Onawe igua mũgambo wa Ngai na wĩtĩkie Ngai. Ndiroiga ndĩ mwega, ĩhĩ, mawathe ma andũ ngoragwo namo, no wĩtĩkio wa Ngai ndĩnaguo. Kwaga kũinamĩra mĩhianano ndikũinamĩrĩra, gũcoka ũndũire-inĩ ndigũcoka, na mbũri cia hakwa ndikũmũhe, na ndĩ mũthuri mũgima. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wa kwaga gũtukania Ngai ũrĩa nyendete, wĩtĩkio wa kwaga gũtukania Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Inyuĩ thiĩi na mbere na maũndũ manyu. Bwana asifiwe sana. Na ti thĩna ũratũma hunjie, nĩ wĩtĩkio wa atĩ kwĩ Ngai na kũmenya kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, nĩ kana nĩ ngatũrania na Jesu. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũrangia, no ti indo cia thĩ. Ngai arogũteithia, Ngai aromũririkana, na Ngai amuongerere wĩtĩkio, na Ngai atuongerere ũkirĩrĩria. Nĩ tũkarora ũhoro wa ũkirĩrĩria rũciũ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũhutie na njĩra nyinyi toguo twahutia ũhoro wa wĩtĩkio na njĩra hũthũ. Na rĩu nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo na kuona wĩtĩkio rĩ, nĩ kũrabatarania ũngĩ wĩiga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩtĩkio ũrĩa tũretĩkia, kaĩ nĩ wa kũrĩa na kũnyua ĩ, kaĩ nĩ wa kwĩhumba ĩ, kaĩ nĩ wa kũgũrania indo citũ ĩ, na nĩguo no wĩtĩkio. No rekei tũkũrakũre na tũgimagimare. Bye bye, God bless you.